Thukuru-inĩ itiganĩte cia mũthingi ũũ nĩguo irathi ikũhanaga, kuona gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũgwĩkinyĩtie kwamũkĩra mathomo, kũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa ũrarutirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa coronavirus. Thukuru cia cekondarĩ irahetwo nginyagia mũthenya wa gatatũ gũkorwo arutwo marũgamĩtie mathomo mao na makainũka mĩciĩ-inĩ kwao, mwerekera ũrĩa wanjĩtie kũrutithio wĩra. Thukuru-inĩ itiganĩte iria tũcereire nĩ irarĩkĩtie kwĩharĩria na njĩra cia kũgitĩra arutwo ta kũigwo kwa maĩ mena thabuni kũndũ-inĩ gũtiganĩte kũhotithia arutwo gwĩthamba ndagĩka o yothe. Nĩ twaririe na mathukuru maitũ kũgerera honge mwanya mwanya na tũkĩmera, tũkĩra arutani na arĩa marũgamĩrĩire mathukuru andũ othe makorwo marĩ tiyarĩ kũharĩrĩria ũrĩa ciana cingĩkorwo ciĩ theru moko. Na ũrĩa cingĩkorũo citagũkorũo cikĩhutania na maũndũ mangĩmarehera mathĩna. No mwandĩki mũnene wa thukuru cia andũ kĩũmbe Paul Wanjohi ũrĩa twaranĩirie nake atũtarĩirie thirikari nĩ ĩratacũkirie ikinya rĩa bata kuona ciana nĩ igũkorwo ingitĩre makĩria gũkĩra rĩrĩa mangĩkorwo makĩingĩrana na njĩra itiganĩte me thukuru. Tũkauga atĩrĩrĩ, itua rĩu rĩrarĩ itua rĩega mũno, ona angĩkorwo hihi ciana citirahetwo wĩra, nĩ kaba mathukuru mebange ciana ciĩ mũciĩ handũ ha gũkorwo atĩ ciana cigũkorwo ciĩ thukuru cione mathĩna, tondũ mathĩna mo nĩ mokaga maingĩ especially harĩa andũ marĩ aingĩ. No ona gũkĩrĩ ũguo, arutwo nĩ megũkorwo makĩhutio na njĩra nene wamũkĩri-inĩ wa mathomo mao ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ rĩrĩa mathomo marambirie kũrũgamio. Rĩu ciana cia primary na pre-primary icio nĩcio cingĩkorwo ciĩna challenge, na hau nĩho ciana ciria, ciana iria nyingĩ cirĩ. Na ciana icio rĩrĩa ciĩ mĩciĩ aciari matingĩhota gũciga manyũmba, ciana icio no ciriuma na icemanie na arĩa angĩ. Koguo rĩ, rĩrĩa me mũciĩ, no njuge atĩ thirikari no ĩhote kũbanga ũrĩa aciari mangĩhota o enyewe kũigĩrĩra wĩra ũcio wa ciana icio mathukuru-inĩ. Arutani maharĩrie wĩra, aciari mathiĩ magĩre wĩra ũcio thukuru, na wona ciana icio ciaheo wĩra ũcio, ciaũrutĩra mũciĩ, arutani nao rĩrĩa ciana cigacoka ũthiũ makwo. Kũrũgamio kwa mathomo ma ciana na kũrio cikare mĩciĩ nĩ ũndũ aciari maugĩte waya gũkorwo ũtarĩ na ũteithio mũno kuona arutwo marĩ nja wa thukuru marĩ o ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ virus cia COVID-19 na makĩria kũrwo nĩ mathomo maingĩ maragĩrĩire gũkorwo makĩamũkĩra. Ĩngĩ na ĩngĩ nĩ ĩroneka ta ĩgũteithia lakini kũngĩ na kũngĩ nĩ tũrona matigũteithĩka mũno nĩ ũndũ ta rĩu ũguo marĩ gũkũ nja ũguo tũtiramenya ona arĩa mangĩcemania nao mena rĩngĩ makuĩte mũrimũ ũcio, koguo ona ithuĩ tũrĩ aciari bado no tũraigua guoya, tũkuonaga marĩ cukuru rĩ ta kũngĩkorwo gwĩ safe tondũ arimũ ona mangĩheo indo icio cia kũrigĩrĩria rĩ, hau hangĩkorwo hangiuma he better hanini. Wataafektiwa juu wiki mbili ni mingi sana wakiwa nyumbani na syllabus bado ilikuwa iendelee, na unajua lazima syllabus iendelee vile ilikuwa imeambiwa. Aciari makĩria arĩa mena ciana iria irathoma rungu rwa mũtaratara wa CBC nĩ morĩtio gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ irathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mathomo mao megiĩ maũndũ ma mũciĩ. Gũkũ nayo thirikari ĩkĩũrio kwambĩka mĩtaratara ya ũrĩa arutwo mangĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra mathomo nĩguo matikahutio mũno kũngĩkorwo mũrimũ wa coronavirus nĩ ũkwĩhĩrĩria. O mũciari especially arĩa mena ũhoti ũrĩa wothe mwana areka ũkandĩkaga ũũ mwana nĩeka ũũ mwana nĩeka na hakorwo hena ũhoti ũkorwo wĩna thimũ hũraga mbica onokorwo ndũkũ develop wona wacihũra waiga rĩ mwana akinya gũcoka thukuru nĩ ũkahe mwarimũ mwĩre ũũ nĩguo mwana waku arekaga. Aciari morĩtio gũthingata ũtheru wa ciana ciao rĩrĩa cirĩ mĩciĩ. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩa rĩratacũkirio rĩa kũrũgamio kwa mathomo ma arutwo, ũũ nĩguo irathi itiganĩte ikũhanaga mathukuru-inĩ ngũrani. No kĩũria kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ kana kũrũgamio kwa mathomo nĩ gũgũteithĩrĩria harĩ kũgirĩrĩria kwa gũtamba kwa mũrimũ wa coronavirus. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma thukuru-inĩ wa Sharp Academy mwena wa Kayole, kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.